Riboti ino ya Infotrack yugite utungata wa Ruto hari thikũ-inĩ 100 ahotete gukinyanĩria maundu na gĩcunjĩ kĩa 52 harĩ 100. Gucokia mĩhang'o yothe ya gĩcukĩro kĩa meri Mombasa, Ruto akinyanĩirie na gĩcunjĩ kĩa 59.9 harĩ 100 mawoni marĩa monganĩtio kaunti-inĩ 8. Kwamũra majaji 6 arĩa President Uhuru aregire kũhetũkia gĩcunjĩ kĩa 61 kĩa aikaria gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri kiugĩte Ruto nĩahotete kũhingia thikũ-inĩ 100. Harĩ kĩranĩro gĩa gũikũrũkia thogora wa mũtũrĩre nĩkuo andũ aingĩ moigĩte Ruto nĩaremetwo thikũ-inĩ ciake 100 cia ũtungata, kuona harĩ kaunti 8 thuthuria wonanĩtie no gĩcunjĩ kĩa 42 harĩ 100 akinyanĩirie. Kĩranĩro gĩa gũtigĩrĩra bũrũri ũrĩ na irio cia kũigana, Ruto akinyanĩirie tu na gĩcunjĩ kĩa 39 harĩ 100. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.